Twambĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa ahunjia a kanitha cia AIPCA, ACCNS, Full Gospel na ACK kuma wodini ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema marĩ na gĩikaro kĩa hamwe kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra na kũhinyĩrĩria andũ ethĩ na arũmĩrĩri ao. Mamwe ma mathĩna marĩa morotetwo nĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, andũ kwĩruta muoyo, kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ na andũ kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Kwaria na ciana icio thĩinĩ wa pastoral programs na rĩngĩ thĩinĩ wa CU, ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgĩaga na activity, tũgũthiĩ tũgaikara thĩ na ciana na aciari, tũkamarĩria kĩene gĩa gĩthomo na tũkarĩria ciana icio ũhoro wa mĩtugo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcenjia mĩtugo. Ũguo tũtimatigarĩirie, nĩtũkoragwo tũrĩ nao hĩndĩ ciothe tondũ aciari nĩo mena ciana cio na kũu mũciĩ, na nĩtũrathiĩ na mbere na kũmaiguithia na kũmathaitha aciari magĩe ndũgũ na ciana ciao, nĩgetha mwana akahota kũhingũrĩra ithe kana nyina ngoro. Mostly arĩa me cukuru, rĩrĩa mokaga kuma cukuru, aciari rĩrĩa maikara thĩ na ciana icio magĩa ndũgũ nao, mahote kwaria na gũcokania na kũmanĩrĩria, mwana ũcio nĩekũhingũra ngoro yake. Andũ angĩ marakinywo nĩ handũ makaga kĩĩrĩgĩrĩro, wona mwana arora ithe kana arora aciari ona matiĩ na ũhoro na yani ũhoro nao, mwana ũcio agathiĩ kwĩyethera ũteithio. Naguo ũteithio egũthiĩ gwetha, agathiĩ gwetha kũrĩ andũ arĩa matarĩ ega, mwana ũcio agathũka, athũkaga tondũ gũtirĩ mũndũ wamũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ithuothe nĩtwetĩkanĩire atĩ nĩtũkũhoera itũra rĩrĩ ritũ na nĩtũkũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, ũhoro wa kũmarĩria, ũhoro wa kũmahe mentorship, na ũhoro wa kũexploit talent iria menacio kana iheo iria menacio, nĩgetha matuĩke andũ productive thĩinĩ wa society. No twarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na nĩtwarora njĩra iria cigũtũma mwana witũ wa Kanyanya-inĩ mũgĩ na ndĩkĩ ndakĩrĩ na ũhoti, nĩtũkũhota kũmũnyitĩrĩra na kũrũgama nake, nĩgetha gĩthomo gitũ kĩgacĩre na rũciũ rwitũ rwa mũikari wa Kanyanya-inĩ na mwana witũ wa Kanyanya-inĩ atuĩke mũndũ wa ngwa.